Cristiano akuma kuria gadu, Cristiano akuma woko muiga na arata itu mregore ge tumukumia Yesu Kristo. Ndirakeda kumanyita ogeni mushirini uyo wito wa Father John misenino ya muiga. Tugithie na mbere na kuhoera moyo wa maitu, tugithie na mbere na kuumiriria muci uyu, tugithie na mbere na kuhoera maundu maria me mbere itu muthenya wa gatatu. Tugithie na mbere na gwitaga moyo wa maitu ngai auhe ngerenwa ya itumbero. Ndirakenda kumunyita ũgeni na njĩra mwanya nyite Father Josphat Mwangi ũrĩa ũgũtũtongoria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na nĩ ũndũ wa kũhoera mũciĩ ũyũ na kũhoera moyo wa maitu. Father Josphat, karibu tũtongorie igongona-inĩ rĩrĩ. Karibuni.